bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamutharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai Jabure marina jane nimokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ukagacĩra Jabure marina jane nimokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ukagacĩra rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai bara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Thank you so much. Gutire gwakoro gwituhu Ngai gugukaira. Tutire twagukaira tugaconoka. Tutire twathie nja-ini ciaku Ngai tukienda gukuona. Tukienda kuona uthio waku nawe ugatuingata. Rucino ruru rwega tukuga ta mundu gwitwo njeru thiga tituhuguturagia andu kuhoya Ngai rucini ruru rwega tukuga ta muini uyu wa rwimbo ha uhoro wa guka hariwe ha uhoro wa gutindirira ha uhoro wa gukuhoya ha uhoro wa guturia andu mbere-ini yaku Ngai nduri watwagarara nduri watuingata nja-ini ciaku na nikio ngoro citu ikwendete na igakwehoka muno makiria rucini ruru rwega we uraigua ukinyite mwisho ni undu wanahoya muno makiria na hiyo kuona ta mahoya maku maikarite muno matagũcokio kwenda gũkũririkania atĩ tituhuguturagia andu na kuhoya nake muini ungi akina kiuga kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya ĩtĩkĩra tu kwĩyũmĩrĩria warahuke ũhoe arĩria Ngai rucini ruru rwega mwĩre mabataro maku rucini ruru rwega mwĩre ũguo wĩrirĩirie amu Ngai witũ nĩ aiguaga na agacokia mahoya kiugo gĩake gĩtwĩraga atĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na hoka nĩ mũbango ũrĩa mwega araiga nĩ makĩria morithi twaneciria nĩ makĩria morithi tũĩ tondũ egũkirĩrĩria gũtwĩka wega na gũtũhe rũciũ o rũrĩa ithuĩ twĩrirĩirie ũrakiaga kũmũhoya nĩkĩ rucini ruru rwega ndwĩtĩkĩre gũkuĩre mĩrigo ĩyo yaku mĩritũ ndwĩtĩkĩre kũmwĩra maũndũ macio maragũtanga we wagĩte toro ũratũthikĩrĩria tondũ hihi ndũna guhota gũkorwo ũkĩona toro nĩ tondũ wa wĩingĩ wa meciria mwana witũ
ithuĩ nĩ tũkinyaga mũico no Ngai witũ ndarĩ akinya mũico. Mwana witũ ithuĩ nĩ tuonaga nduma mũthenya no Ngai witũ ndatari ũguo, wona wa mwĩhoka kũna nake nĩ ehokekaga. Karibu sana rũcinĩ rũrũ tũkĩthagathaga gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Amen, amen, amen. Ona Jesu Kristo nĩ aririe ũhoro wĩgiĩ tuoe icoki rĩake, tuoe mĩrigo yake tondũ ĩkoragwo ĩrĩ mĩhũthũ, mĩrigo yake ti mĩritũ ona hanini, agatwĩra ithuĩ tũkuanĩtie mĩrigo mĩritũ, ithuĩ tũnogete nĩ ũndũ wa maũndũ, makũmbĩ magakorwo marĩ maingĩ mũno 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 tũragiũrania namo, magatũnogia, tũkaigua tũnogete nĩ ũndũ wa mehia, tũkaigua tũnogete nĩ ũndũ wa tũra-struggle mũtũrĩre-inĩ. Kristo nĩ atwĩrĩte atĩ tuoka harĩ Ngai kana tuoka harĩ we nĩ tũrĩtuĩkaga akwaga kũnoga rĩngĩ, tondũ augĩte icoki rĩake kana mũrigo wake ndũkoragwo ũrĩ mũritũ ona hanini, ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ mũno mũno makĩria. Koguo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩa ũretha ha kũnogoka, harĩa ũretha ha kwaga kũnoga rĩngĩ, hanyũka harĩ Ngai. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya, reke twĩhoke atĩ Mwathani nĩ agũtwaũra mĩrigo itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Kĩndũ gĩgwĩtwo wĩtĩkio, na rĩrĩa tũgũtungatĩra Ngai na uma, na tũgũtungatĩra Ngai na gũkirĩrĩria, rĩrĩa tũgũtungatĩra Ngai na gwĩtĩkia, tũmũtungatagĩra rĩrĩa tũmwĩhokete na rĩrĩa tũmwĩtĩkĩtie kũna. Koguo rũcinĩ rwega, Ngai arotũteithia, Ngai arotũhe hinya, arotũtũmĩra Roho Mũtheru nĩgetha ũtũhe hinya na ũũgĩ wa kũhota kũmwĩtĩkia kũna, nĩgetha tũkahota gũkorwo tũkĩaũra mĩrigo itũ harĩ we, tũkamũhoya atuĩke wa gũtũnengereria icoki rĩake rĩrĩa aratwĩra nĩ rĩhũthũ, rĩrĩa aratwĩra rĩtingĩtũnogia ona hanini, thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amina. Na karibu sana ũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ, angĩkorwo nĩ hĩndĩ waka gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtũgĩ na Ũtana, ũgagĩtwamũkĩra wega. Oh yes, atarĩ nganja. Thĩinĩ wa Jeremia 29 mũhari wa 12 ugaga hĩndĩ ĩyo nĩ mũkanjĩta na mũke mũhoe na nĩ ngamũthikĩrĩria, nĩ mũkanjaria na mũnyone tondũ mũkanjaria na ngoro cianyu ciothe. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũkanjĩta na mũke mũhoe na nĩ ngamũthikĩrĩria, amu nĩ mũkanjaria na mũnyone tondũ mũkanjaria na ngoro cianyu ciothe. Nĩ tũcarie Ngai rũcinĩ rũrũ rwega na ngoro citũ ciothe, na nĩ njũĩ nĩ agũkorwo agĩtũiguĩra tha. Nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai witũ, kĩgongona kĩa mũcio matu-inĩ, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega, we ũtũire ta ũrĩa ũtũraga, we watwarahũra, watũringaringa na watũrokeria mĩhũmũ yaku. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ngatho, amũkĩra riri, amũkĩra kũgocwo guothe itha wa kĩgongona gĩtheru. Mwathani, twathengerana kũrĩ we baba witũ, nĩ tondũ we nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku itha wa kĩgongona gĩtheru. Kiugo gĩaku kiugĩte ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo, oyai na nĩ mũkũheo. Rũcinĩ rũrũ rwega mũthamaki mwega, tũkagũthaitha, etĩkĩra tu gũtũthikĩrĩria baba witũ, tũkagũthaitha amu we nĩwe muone mĩoyo ĩno itũ baba, we nĩwe watũkĩria mũthamaki mwega, we nĩwe ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci baba. Thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa ũtwĩkĩire, nĩ tondũ wa mĩhũmũ ya muoyo Ngai, nĩ tondũ ya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũthamaki mwega ũtũhete, nĩ tondũ wa wĩingĩ wa matukũ mũthamaki mwega, nĩ tondũ wa gũtũmenyerera itha wa kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wa kũhũndũra mĩguĩ ĩrĩa tũĩ na ĩrĩa tũtoĩ itha wa kĩgongona gĩtheru. Nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ twiga wamũkĩre ngumo orogwata ũgoci, nĩ twiga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha baba. Ithuĩ witũ tũka mbere yaku tu tũgĩkũrehera mũthenya ũyũ mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra gũtũtongoria, we ũtũire ta ũrĩa ũtũraga baba witũ, we ũĩ kũrĩa nginya citũ igũthiĩ, we ũĩ maũndũ marĩa mothe tũgwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we ũĩ methugunda marĩa tũgũthugunda Ngai mwega. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka mũrĩithi mwega, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, twagũthaitha Ngai mwega wĩtĩkĩre tu Jehova Ngai maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩe favor na gwĩtĩkĩrĩka. Na wona weka ũguo ngumo ngatho, rĩrĩ na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai mwega, na tondũ we nĩ wĩiguaga maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota kũigua, na tondũ we nĩ wonaga kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kuona Mwathani, twamũranie na kĩrĩa gĩothe kĩngĩthugundwo gĩa gũtũnina mũthamaki mwega, twamũranie na njĩra iria ciothe tũngĩbangĩrwo nĩ ũrĩa mũcukani Ngai witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, we nĩwe hinya witũ, na we nowe mũthamaki mwega tũteng'agĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa maũndũ moru matũhanĩkĩra. Gĩtĩkĩre Ngai gũtũhitha o ithagu-inĩ rĩaku baba, gĩtĩkĩre gũtũhitha o harĩa ũrĩa mũcukani atangĩhota gũtũkinyĩra baba witũ. Na wona weka ũguo ngumo ngatho, riri na gĩtĩo ciothe Ngai
igũtũra igũcokagĩrĩra baba witũ. Twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩtwagucokeria ngatho nĩ tondũ wa atongoria. Nĩtwagucokeria ngatho nĩ tondũ wa athikĩrĩria aitũ ega. Nĩtwagucokeria ngatho nĩ tondũ wa redio ĩno ya Inooro mũthamaki mwega. Oro gwata baba witũ anene aitũ mũthamaki mwega. Amũkĩra ngumo na ngatho Mwathani. Gĩtĩkĩre gũtũtongoria, gĩtĩkĩre gũtũhe favor, gĩtĩkĩre gũtũhe mũcamo Ngai witũ. Ona weka ũguo yawe, rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩambararĩtio. Nĩ kũrĩ na aya makinyĩte mũico Ngai witũ. Nĩ kũrĩ na aya Ngai magwetereire. Na rĩu ngoro ciao baba witũ ikirie gũte mwĩhoko baba witũ. Nĩtũgũthaithana nĩ ũndũ wao Ngai. Ĩtĩkĩra kũmacũthĩrĩria Ngai witũ. Ĩtĩkĩra itha wa kĩgongona gĩtheru gũka. Mũico witũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku Ngai. Aya maraiga Mwathani nĩ mahoire. Aya wĩtĩkio wao no mũnini tu Ngai witũ. Atĩ maga gũkuona Ngai wĩtĩkio wao Mwathani rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩnyihanyiha baba. Nĩ ũndũ wa matha maku Mwathani. Maya makoragwo Mwathani ciĩnjigo o rũcinĩ o rũcinĩ. Ĩtĩkĩra kũmaigua baba. Aya marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ Ngai. Aya Mwathani manyuĩte ndawa. Aya Mwathani makirie kwendia indo ciao ciothe nĩgetha mahone. We waiguaga tha. We wariũkagia Mwathani orogwata arĩa makuĩte baba witũ. Gĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Mwathani. Tũhonerie aya maratũthikĩrĩria me thibitarĩ-inĩ Ngai. Tũhonerie Mwathani aya mathiĩte kũrorwo nĩ andũ ao mũthamaki mwega rũcinĩ rũrũ rwega. Na wona weka ũguo Ngai witũ, ngumo gwata ũgoci baba witũ itũra igũcokagĩrĩra. Mũthamaki mwega wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Ona ũngĩkĩaga gũcokia mahoya maitũ baba, ngumo na ũgoci itũra igũcokagĩrĩra. Amu ithuĩ tũtirĩ twa gũtua Ngai, we ũkoragwo wĩ Ngai hĩndĩ ciothe. Twĩ muoyo kana tarĩ muoyo Mwathani, we ũgũtũra ũgocagwo nĩ ndũrĩrĩ na ndũrĩrĩ. Twagĩgũthaitha Mwathani na twagũkaĩra rũcinĩ rũrũ rwega. Tũkinyĩrie wega waku nĩ ũndũ wa tha ciaku. Tũkinyĩrie ũtugi waku tu nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ mũthamaki mwega. Ithe witũ tũtingĩhota gũkũhaka baba. Ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩkwĩra Mwathani nĩgetha ũtwĩke wega. No ũtwĩke wega nĩ ũndũ wa matha maku Mwathani. Twagĩgũthaitha ĩtĩkĩra gũtwĩka wega. Arĩa mena macira Ngai macũthĩrĩrie. Arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai maiguĩre tha baba witũ. Arĩa makinyĩte mũico maiguĩre tha Ngai witũ. Aya mambirie biacara na rĩu makirie gũcihinga Ngai witũ. We nĩ ũkaga Mwathani, we nĩ ũkaga. Ĩtĩkĩra gũcirora Mwathani. We Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Ũguo nĩguo tũkũĩ Ngai witũ. Tũcokererie ũndũ tha ciaku. Ona weka ũguo tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku wega-inĩ waku na wa mũrũguo Mesia Yashua. Tũhana twacokia ngatho. Amen. Amen, amen, amen. And amen. And amen. Same Records. Jehova, leo rĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ. Wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova, nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ. Wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova, nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Mawĩko maku nĩ makũgegania. Njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu. Wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova, nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ. Wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ. Ũhoti waku nĩ mũnene
mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo wĩre gĩthima-inĩ ndĩ mũnju mũraika ũke anjuge maĩ aujuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuonyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩiga kũya no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku munene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩgĩtumumu kĩoya ndako kĩaka maitho kiuga gethambe ciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku asante Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ mũthamaki mwega tũtingĩhota gũcitarĩria twathiaga tũgwetha mũthamaki mwega ũkagira njĩra ĩrĩa tũtangĩciria nĩ tondũ njĩra ciaku nĩ nyingĩ njĩra ciaku itingĩtarĩrĩka njĩra ciaku gũtirĩ mũndũ ũngĩcirũgamia thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩu cihandĩte wega thaa 10:30 ithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Mushi watu ginotana. Yes, ni mushi watu ginotana rushini ruru rwega ruru warahukite wega na ugatwandikira kure mwena wa 22989 neje no tugukora tukirora kure mwena wa Facebook no tugukora tukirora kwa ndagika ino ndure andu aria bajuru manyandikire kwitukira kure Kawaru matogoretio ni mundu ugwitwo Charles Wagase kure mwena wa Kigumo akajira Easy Tuesday morning sister in Christ ageithia shiru wa Fausto gaugane ni ageithika shalom shalom wakaro wanyu tu ukajira mitabuini sana mzee Mwangi Jogo good morning mwathani Ngai heo goshi madam wakarura giga ameni please give wajuru wa Fausto na patron Dr. James Murithi wa Kangara HSC OGW maina wa magoro Pineal waina tago wa kamano wa kirere ni gatho muno makiria geithia Dr. wa Kangara na Professor Paul Kivisho etago Mary kure mwena wa Kirinyaga Gaiga wasalimike sana kare kimushufi wa Gathabi good morning ni wara hukite mwana witu rajira we mitaboini muno makiria wega ta wega asante goti wa Kangara OGW etagoteni wa TikTok mwena wa Kushiro asante sana na ni SMS yetu ya 22989 thigi muno wa kamano wa kumakure mwena wa Kirere ona emrata wito Fauro guge wa kure kifawi-ini Ngai akũrathime thuri wa engineer turika pamoja sana maiko jogu wa kure kivire gwe Kirinyaga ona mwikari wa Kirinyaga witagwo wa muna akoragwo kura mwena wa Kivoro turi na murata ũngĩ witũ wa kure Kirinyaga ona akegetwo sister Jamuma na igatho cia mwanya muno kure Nyakiambi Albagon ngukumenya gigaithika ona we kanyi dance asante na ugakigeithia patron ndagitari Murithi wa Kangara HSC OGW tugakigeithika rushini rwega ndumiriri yaku igakorwo igitukinyira wega Steve Kago ugakiuga Madam Karo ageithike na Ngai amũrathime
onawe ngugi wa mureithi kuhana atia rucini ndukigeithanie kuria mwena wa Kajuko no kimere ni tukimendete. WhatsApp number ya 0722200720 nitwakuona rucini rwega ugitugeithia murata witu Kimotho Lefty na gakiuga Esther Karaja tinde wega. Jehova ni ryo ritwa riaku. Thank you so much mwarimu Kambo. Sami wa kuria Naikuru aduhetagwo Barnaba za kuria mwena wa Thika nitwageithika haria hajua kali etagwo Njoroge Kaimenyiwe ni warahukitio wega ni uracokeria Ngai ngatho ni undu wa kiroko kia umuthi. Ini mani kirathimo kuona rucini rungi tundu wa kawaida shanikia maturigeirwo ni kiama mwathani aturigeire o umwe witu na nidirakena ni undu wa nginyagia muthikiririo uria ura kigeria gukorwa agituhura rucini rwega na mundu gwitwo wa Gishi ekora mwena wa Roysambu. Asante sana. Ona murata ungi witu witagwo Rachel Jenga kuma kore Iraki Baghdad. Uwe na wakati mwema. Nitwageithika muno rucini rwega Bishop DJ wa Bijam kora mwena wa Juja. Oh yes, thank you so much. Ari ruburu kitu cover rwa watho wa dhahabu. Ruburu wega muno makiria. Rero togoria kiroko kia. Wow, mothe. Wajeni.
nimo makuhĩirio nĩ Jesu na kiugo kĩmwe watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu oigire nĩ wendo na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Saira wa Sairo Bencho Gĩkomba Ngai Baba ndakuhoya ũtũteithie gũkwendaga kĩroro gĩa ngoro citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ ũhotithie gũcangarũkĩra arĩa me nduma-inĩ watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu oigire nĩ wendo na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Timu Paulo wa Jeni wendo nĩguo Ngai Yegwathĩka. Asanti sana mũndũ gwĩtwo Paulo wa Jeni ũgĩtũririkania wega ta wega rũcinĩ rũrũ rwega atĩ na rĩrĩa thani rĩrĩa rĩnene Kristo wa Ngai atũrekereirie rĩ Ai nĩ twendane. A very powerful song Ngoro citũ onoritũ nĩamenyaga ũndũ ũrĩa nĩ mũritũ we nĩoĩ kũũthahũthia watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu oigire nĩ wendo. Asanti sana atĩ nĩ watho wa thahabu Shiro, watho mũhũthũ mũno makĩria, watho wa kwendana. Kĩo kĩngĩ kiuga thĩinĩ wa Johana wa mbere 4:8 atĩ nake ũrĩa ũtendanaga ũcio ndoĩ Ngai, atĩ mũndũ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai amu Ngai nĩ wendo. Timagini mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rũrũ rwega we ũkĩaga kuona tu ũthamaki wa matu-inĩ kana ũkĩaga kuona wega wa Ngai wĩ gũkũ thĩ nĩ tondũ tu wakwaga kwendana. We ona watarwo thĩinĩ wa itharia ndũtharagia mwana witũ, we watarwo kũrĩ andũ arĩa matunyanaga ndũngĩonekana hau, ndũrĩ mũtunyani, we ona ndũrĩ mũragani, mwana witũ ona ndũrĩ wĩiru, mwana witũ we ona ndwenjagĩra andũ arĩa angĩ marima. Maũndũ marĩa moru mekagwo rĩ, atĩ ũhoro wĩgiĩ maandĩko makiuga ũhoro wĩgiĩ iguoya na maraya makahingĩrĩrio nja, kũu tũtingĩkuona, wage tu gũthiĩ matu-inĩ kana wage gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai nĩ ũndũ wa kwaga wendo. Johana wa mbere 4:8 atĩ acio matendanaga matiũĩ Ngai. Endwa akwa, rekei twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ tondũ wendo nĩ Ngai, na mũndũ ũrĩa wendanaga nĩ mwana wa Ngai na nĩ oĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo atĩ nake mũndũ ũcio wendanaga nĩ mwana wa Ngai na nĩ oĩ Ngai. Mũhari wa kana no kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtendanaga rĩ ndoĩ Ngai amu Ngai nĩ wendo. Na ngĩrora maandĩko macio mothe harĩ rĩandĩko ngwenda kũguthũka tu o rĩgiĩ wendo tu. Rĩandĩko rĩrĩa rĩnene Jesũ kĩrĩa kiuga atĩ ndamũnengera rĩandĩko rĩrĩa rĩnene thĩinĩ wa Johana John 13 Johana 13 mũhari wa 34. Gĩtũkĩrĩ tu ngũthomere rũcinĩ rũrũ rwega ngũririkanie tu ma wĩringĩrĩrie kwenda mũndũ ũcio ona ngoro yaku ĩtekwenda tu ma wĩringĩrĩrie nĩgetha ũkona muoyo wa tene na tene. Na rĩu nĩ ngũmũhe rĩathani rĩerũ nĩ Jesũ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete, o ũguo mwendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũngĩendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo andũ othe nĩ marĩmenya atĩ mũrĩ arutwo akwa kũna. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. We ndunekanaga itharia-inĩ, ndunekanaga thĩinĩ wa wĩici, ndunekanaga thĩinĩ wa andũ arĩa atunyani, ndunekanaga thĩinĩ wa andũ arĩa me wĩiru, ndunekanaga thĩinĩ wa maraya, ndunekanaga thĩinĩ wa andũ arĩa menjagĩra andũ arĩa angĩ marima, ndunekanaga thĩinĩ wa maũndũ marĩa moru andũ mekaga. No kĩndũ kĩmwe tu ũkaga, rĩathani rĩa wendo. Ngai witũ arotũiguĩra tha atĩ narĩo rĩathani rĩrĩa rĩnene ndamũnengera nĩ wendo. Ngai arotũteithia, Kristo arotũiguĩra tha. Kari mũno wa tutu maraiga atĩ Shiro. Amen, amen, amen. Nĩ tũthiĩ na mbere na kũhunjia ũhoro wĩgiĩ wendo.
nake Ngai witũ nĩ agũtuĩka wa gũgĩtũiguĩra tha tondũ na rĩrĩa gũkĩhoya wendete mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkũhota kũmũhoera maũndũ mega. Rĩrĩa ũkĩrĩ na wendo thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũkũhota gũikara thĩ na gwĩciria na kwĩkĩra kĩratũ kĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Ũrĩ na wendo thĩinĩ waku ndũngĩkorwo na wĩru na ndũngĩkorwo na ũhoro wĩgiĩ kwenda kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ atakũhete kana ũtamũhoete nake agakũrathima nakĩo. Thengi mũno, tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgakena nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ makĩria we ũroya ihinda ũgatũtũmĩra ndũmĩrĩri. Ũndũ ũyũ nĩ tũraũcokeria ngatho. Gũkũ Nairobi ũgatwamũkĩra wega mũthikĩrĩria witũ kũgerera 98.9 FM. Asante sana. Nĩtũramenya nginya mũikari wa kũrĩa Meru nawe nĩ ũrahota gũtwamũkĩra wega tondũ nĩ ũragĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri na SMS nguhĩ ũgatwamũkĩra kũgerera 95.1 FM. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa wewe kũrĩa kaunti ya Nyeri, ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtũthikĩrĩria wega kũgerera 97.8 FM. Tuko salama sana. Ndio na mũrata wĩ haha aragĩkiuga kũrĩa gwa 22989 we nĩ aracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũiguĩra tha rũcinĩ rũrũ tondũ nĩ manetha cia Ngai ciatuĩka cia kũmwarahũra. Ũcio gwĩtwo mũtungatĩri Njoroge Gwandaru wa People's House of Worship kũrĩa mũciĩ wa Kagio. Mwathani arokũrathima na arogwĩka wega ũgĩthiĩ na mbere na kũhunjia wega wa Ngai. Onawe mũrata witũ Ngugi wa Mũrĩithi nĩ ngatho cia mwanya wa ihenya wĩkũra mwena wa Kĩrĩnyaga rũcinĩ rwega. Ndũgĩtinde thayũ onawe mũndũ gwĩtwo Ema kũrĩa kwanyu Mũnyũ Thĩka-rĩ gũtariĩ atĩa na kũhana atĩa. Nĩndakena nĩ gũkuona Njũgũna wa Rachel wĩkũra mwena wa Kĩanwe. Nĩndakena nĩ gũkuona Mũtheki wa Kĩanjata mahinda mega. Tũkamũkĩra ngeithi cianyu mũndũ gwĩtwo Gĩtawa Magogo na Gaceri, Ben wa Nyahururu na Mama Ken wa Barisho. Muwe na wakati mwema. Oh yes, rĩu cirĩkĩtie kwĩhanda wega thaa 10:44 tũtigĩre kĩmwe nĩgetha tũkũmenyithie mathaa. Nĩ ngatho rũcinĩ rũrũ rwega tũgĩkwĩra mwana witũ ĩtĩkĩra tukwendana. Ndiũĩ nũ ndĩrarire rũcinĩ rũrũ rwega no ngoro yaku mĩhũthahũthie mwana witũ atĩ rĩathani rĩrĩa rĩnene mũno makĩria watigirwo nĩ Jesũ nĩ kwenda mũndũ ũcio ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Maũndũ maya ndĩreka rĩ mũndũ ũyũ ũngĩ angĩigua atĩa? Wanjiru akora agĩtwĩra ũkaingĩra kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ ũcio ũgecũrania atĩrĩrĩ ũguo ndĩrenda kũmwĩka rĩ nĩ kwagĩrĩire nĩ kĩhoto nũ ngoro yaku ĩraigua ĩthũire rũcinĩ rũrũ rwega? Mũrekererie mwana witũ. Nũ ngoro yaku ĩraigua ĩkuĩte mũno rũcinĩ rũrũ rwega ya gũkorwo na mahoya maku maraga gũcokio tu nĩ tondũ wa gũthũra mũndũ ũcio? Na rĩrĩa athani rĩrĩa rĩnene mũno makĩria enda mũndũ ũcio ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Nĩ thaa 10:45 Uramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you. Nĩ njũĩ tũgĩthiĩ ithaa-inĩ rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ cigana ũna rũcinĩ rũrũ rwega nĩgetha tũmenye we wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya na ũratwamũkĩra wega ta wega wĩkũ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri cianyu ona andũ arĩa othe marakorwo magĩtwandĩkĩra kũrĩa mwena wa Facebook no tũgũkorwo tũkĩrora rendekithia na ndũmĩrĩri cianyu. He rwĩmbo rwĩtagio mũno makĩria kana rwĩtĩtio mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩigua rũcinĩ rũrũ rwega rwa ihoya rĩakwa Ngai. Makinya makware othe mageraga nĩwega imo mathina mũmo nĩ anjĩra ingĩthiĩ kũngayũtaremeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra iyoya rĩrĩ nguoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo
thamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Nyĩthũ ciakwa ciahingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani areheire ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ĩyoya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Injĩrĩria rĩnotheri Ngai ĩrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ĩngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa kĩndũgo nyena ũtheri waku Ngai wakwa ĩyoya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Mahoya maitũ magũkinyĩre rũciinĩ rũrũ rwega. Ngoro yakwa mĩrũĩrĩ na Ngai wakwa mũnyũmbi ndũkanandige na ndũkandekie ona ndona thĩna ndũkanariganĩrwo ndũkanareke mũnyũmbi nĩthinĩkanio ĩyoya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo tũretĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩnene ũrotũiguĩra tha we mũtũmbi ndũkanareke tũthinĩkanio ndũkanareke merirĩria marĩa matatwendete makinyanĩre ndũkanareke merirĩria ma mũcukani makinyanĩre igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ tũngĩthiĩ kũ tũtarĩ tũramũrĩkĩrwo nĩwe nĩkĩ tũngĩgwatĩra gũkũ thĩ Ngai ũtetĩkĩrĩtie kũrĩa igũrũ nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ Ngai kĩu kĩngĩtũkinyĩra Ngai we ũtahĩtũkĩtie twagũthaitha twĩthererũka twagũthaitha mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ twĩtĩkwo nĩwe ũtũire ũtũteithĩtie Ngai we nĩwe ũtũheire mĩhũmũ rũcinĩ rũrũ rwega na we nĩwe ũtuĩkaga ũteithio witũ wa hakuhĩ ngoro citũ nĩ ciũĩ kũna we nĩwe wanatũteithia ihoya ritũ no rĩmwe tu Ngai twĩtĩkwo nĩwe wĩ kũrĩa igũrũ ciendete wega thaa 10:51 tũgĩthererũka rũcinĩ rĩtwa rĩakwa rĩ Wakarura wa Nyũtũ na ningĩ Wanjirũ wa Fausto na ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkĩnyitanĩra na ithuĩ na rũcinĩ rwega harĩ ciugo mũndũ gwĩtwo Maria aririe rĩrĩa aririo nĩ mũraika agĩkiuga niĩ ndĩ ndungata ya Ngai na ciugo icio ciothe wakorwo ũkĩnjĩra cirotuĩka cia gũkinyanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe Ngai atũmĩte mũraika ari igũrũ rĩaku kana kiugo kĩrĩa Ngai arĩtie igũrũ wa mũtũrĩre waku na maũndũ maku na family yaku marotuĩka ma kũhinga na nĩ njũĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo gũtirĩ ũndũ ũremaga na gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩake koguo kĩambĩrĩria mũthenya waku mũthenya ũyũ mwega wa Tuesday reke ciugo ici cikorwo cirĩ muoyo ũmũthĩ reke ciugo ici cituĩke cia na amina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo gũtwarĩria nĩ twakorwo tũgĩkena tondũ nĩ ũratwarĩria ũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ gĩkeno tũrĩ nakĩo ngoro-inĩ citũ nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩ kiugo gĩgĩtũrathima mũthenya wa ũmũthĩ mahoya tũkĩhoya ngwatanĩro tũrĩ nayo mũthenya ũyũ mwega onawe mũthikĩrĩria witũ ndũrĩ mũhingĩrĩrie apana onawe nĩ ũratwarana na ithuĩ wega kũrĩa mũciĩ nĩ wotũgĩ na ũtana yes arĩa othe marĩkĩtie gũtwandĩkĩra nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciao kahinda gatarĩ kũraya
na ithaini rĩa kerĩ rĩu cigaite ndeka 8 na tũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ yaku nĩgetha tũkorwo tũkĩigua wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ndagĩka-inĩ ĩno Ngai angĩtũtiga haha ithuĩ no gũthira tũngĩthira.
Rwega etagwo evangelist Kiama wa Maru wa diga haha ni no guthira. Nima mwathani agiturekia mwathani agitutiganiria Ngai agitutiga tuthie rugendo ruru turi aiki nima no guthira atungithira tondu ona bara nyingi aturwagirira ni ire ithuona tutaramenya kana ni arashirwa kana ona bara ici ni cirehetwo mwena witu ona marima maingi atwikite wa guthika tutikoretwo tukimona no Ngai witu ni okite mbere na agatwika wa kumathika na ndu undu ucio tugacokia ngatho mwathani ungitutiga mwathani ungiturekia gutire haria tungithie na tutingihota nginya gukorwo na hinya kana ona ugi wa kuhota gwika undu ona uriko no tondu Ngai ni atweroheire irathimo ciake rucini ithu tukahota kumagara agakinya mbere tukahota gukorwo tugikinya kuria turathie turi agima agatwika wa gutuhitha barabara-ini citu mitino ni mingi muno ihaririirio ni mucukani thuni nyingi muno cihaririirie na mahiga no Ngai witu agatwika wa gutuhumbira na agatukua kidayaya na ithu tugakorwo tugikinya nginya mathaa ma hwaini tugakiuga ni hwaini mwega ni undu wa ritwa riake koguo muthenya wa umuthi mwathani ndugatutige tumagare turi oiki Ngai tondu tungiumagara turi aiki no kuhoteka tungihoteka amen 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 ciugo cia ma riu cihadite wega thaa 11 twambe turugie ithaa tugicokereria ithaa-ini ria keri no tukuoya thimu cianyu no tugukorwo tugithoma ndũmĩrĩri cianyu wega ta wega na no tugukorwo na ikerekaria mũtungatĩri kwa ihinda rĩrĩ twambe turugie ithaa kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kiayo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twerute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto O rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega kuri mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kugutara tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere koro bunge ni thiaga online o muthenya ringi tunengerwa budget ya digital uteti utonga wa bururi agirathi icicio iciongereirwo 200 pa kilo kumaanisha mundu na container mundu ari he igoti ria 400 kuriha milioni 6 urimi oro ndumwe na githomo hihi ni maundu mariku marahanika ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere ithaa ria mbere ria keri ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu handu tinde guku no koya turaria ri niki gutuma ndirigadi kamukujita yo jikare thia njute maoni makwa kenyitanire na ithue Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarira ya kuhagaria thinacara nginya thaa 4 rucini niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860*280 hash
niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamukira rwimbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamukira rwimbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. No Ngai ti mũndũ akamĩũndũra, na
Asanti sana. Etagwo shikonara riburo kamuno makiria riburo kamuno makiria kaire tukaraina wega muno makiria arwatikinyire wega ciandite wega thaa 11 na ndagika 9. Ni thaa 11 otagwakorokirwo na ndagika 9 Inoro FM ithaa ritu ria keri ria gugithereruka na muthenya wa umuthi Ngai agakorwo ari na mubango wa mwanya muno makiria kindu kia mwanya muno o hari o mwe witu Ngai ndagaga o kirathimo kia o mundu Ngai agitongoria aria angi arogutongoria Ngai akimenyerera aria angi arokumenyerera Ngai agithie na mbere na gukureka aria angi kio kiao na mawira mao magakorwo magikura na taranda ciao cigikora ona muthikiriria witu giaku kirothie na mbere na gugikura thiini wa ritwa riake aragi magithie na mbere na kuongererwo witikio ona muthikiriria witu ndugatigwo na thutha na tugenda gukuririkania ati maundu maria mothe ongegera muhuro uyu wa riua no matter how deep no matter how dark iremona shigi korwo cirende ni atia mikuru erike atia ndukariganirwo ati uri na Ngai ari mwena waku Ngai akunyitite guoko wewe makiria ya muhotani Yusufu ni igirire thiini wa irima nyingi muno makiria marima maingi biu ni agerire kuigirio ni aria maciaranirwo nao na igiririo ni mutimia aramuigereire kigenyo no undu mwega ni ati gutiri hindi Jehova atikire wa gukorwo amutiganirie gutiri hindi Jehova arekire Yusufu agerere maundu maya ari wiki kogwo ona muthenya wa umuthi ndukugera uri wiki na wagera wina Ngai no nginyagia ugitika wa kuhotanirwo thiini wa ritwa riake ikerekari ritwa riake ri ngatho ni undu wa ndumiriri nguhi uratutumira na ni undu wa ngeithi cia rushini Rachel Jenga nitamukira ngeithi cia kuma kuria gwetagwo Iraki Baghdad. Ni juni tukwa tukia thimu wa Njiro kahinda gatari kuraya no jitikirenya begithi mundu gwitwo William Kafugi ni arikiti gwikinyia Ndirango wa Famco Peter Githina Sarafina Kinyanjui thengio muno makiria Tito wa Shai wa Marigiti nimekuona Kariki Mushufi wa Gathambi Mama Kenya kure muno wa Baricho Kanyi the Dancer audu muno mundu gwitwo Boni wa Kavaru thengio muno makiria mundu gwitwo Michael Jogu wa Kiviregwe Mugiristi Original kumasubukia nimeona wewe ona mundu ogwitwo Gitao wa Almagogo ni ndakuona ni ngatho muno makiria ndagika nori magenda gutukinyira megutukinyira tena namba ya thimu na bashita muthikiriria na utuhorera direct na ora na WhatsApp namba ino ya 0722200720 to ina namba ya kere ya 0735989989. Good morning. Shirumuriega ni muthenya ungi mweru wa keri githiria andu othe a transformer kisima kifathinya hudu na my wife mama Munga ni bugwa kana wa Munga kuma kuria mwena wa Eastleigh. Good morning Inoro. Okay, tugethaga murato cio thengio muno Gama wa Biroi wi mitambo-ini geithia yua mam nyina wa Karoki wa Biroi na mzee Kimani Mugai. Good morning Wajiro. Good morning Ndirango wa Famco, habari yako? Nzuri sana geithia wa Karura. Ndagithika muno makiria mwana witu. Ukare na Ndirango wa Famco kumasaga na Kirinyaga na guku ni twara ukawega rera ni riega. Yarahura pato ndageta murithi wa Kang'ara Maina wa Maguru Peter Githina na gavana witwani Mugwairu na mama Jubilee matithie thayo. Asante sana. Good morning Inoro. Chiro na Karura ni wa Kigogo ni tetonyere. Thank you muno wa Johi. Ira chiro na chiro wako misira gwe karibu sana. Gora ole chesi yo dida bidio dagatare murithi wa Kang'ara ri hala Kirinyaga. Mudogo topa na wa ina. Na Maina wa Maguru the ginya godiri wa the nation divale cha mokyo ni wa Kigogo ni ginya dagete kama wali na net tuli Inoro. Asante sana. Good morning Inoro. Hello Inoro. Wakati watu mzuri. Orali na ngoli wa msagumanya gedosi. Ngienda komereja familia ito wandeto wakanitha wa Mikolino. Ara matito le baba wa piso wandeto. Ole aliko muthenya wa Juma Friday kule kwao. Kirogwe. Poleni. Na muthenya mwa. Asante sana. Thank you so much. Good morning Inoro. Hello Silo. Nikwega gutire na uru rushini.
ina rumuna wanyu tumuri hau turi haha thayo to ida waga ceri kuma ora magoke na ngofu hau dia kugwa je wake ogo ini na ni jera pitagithira kere mitambo ini moto gwita mugo wa bi deni na jara wa thoko othe na cia papa mukima wa muruga matikere mitambo ini. Asante tida wega. Thank you so much kwa tukiamukira ya muthia ithaini riri ria mbere. Good morning Inoro. Hello Inoro. Hello, good morning. Ora ide ka karuga na ide ka vio. Ele que lugar Kiori. Tramanyita wega muno guku agakiuga andu a mucoruie moro makiara ukena ugerie ahuria biacara othe a mucoruie sai na mutindia thau na ngai amurathime ni kiugo kiega mutuheaga. Asante sana. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. Betu kinyi hau kitu gigwitwo thimu citu ni jono tugukwa tukia thimu ningi tugithi kurikiriria acio mucorue agithirie githiji na gicuru me hau kambe ya mucorue bas shirikiti kwihanda wega ciru thaa 11 na dakika 15 tugitumenyithie muthaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Oh yes, tuthi na mbere. Munyamarori ngai utengeshaga ina mereria gotonge gukongoia we utumite rongore-ine kugie njuri nyanjara-ine gugakigea na buthi nguigua gwa thata ni kurarira mwana mugwetereri ni umutungitie mwago we wigokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciembemba-ine buthi nduri weyagia imera-ine ciothe wiriga kugegia mutumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona nie noguo undiheire thire ukiri wago thathayagio muno we wigokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi we wakwihokwo kuna hatari nganja angikorwo ni uyu rugambitie ndaririkana kwa riria wanyenjire bururi mumu utangikura kindu na tondu ni uri guko kuhaturani ukihatura mihaka-ini ya gwitu we wigokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi miaka yokombo wona yainikirira wigiragira nokeinukiria mbari ya isira eri-ine irakwa niumataithuranite kwimigwate Babironi matingioneka ringi niumacoketie imambo-ine ciao we wigokagwo kuria gutari gukagea na
rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku ĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku ĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra regagirira. Thank you. Asante sana Ngithe Steve. Agigoro hari mwana kiurathimaga ngoro yakwa. Oh my goodness. Ito Ngithe Steve. Nyimbo thaka muno muno makiria. And by the way ni ruburu gerweru muno makiria rwako rukira Ngai. Nie ni gugutindirira. To ni njugire magutindirira matiumaga utheri. Ngai witaro tuhithira jambata ici na jatata ici nigetha ituri turathimaga thĩinĩ wa Kristo Jesus. Ciende tumeka thaa 11 na dakika 20 ni rĩtwa rĩakwa rĩ Wakarura mwari wanyu tu. Asante sana thĩinĩ wa Thereruka Tuesday ni njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na ngatho ni ũndũ wa nginya ndũmĩrĩri yaku ya gũtwĩra good morning ta Dedan wa Mukungi ya mũndũ gwĩtwo Baba Vini. Asante sana Helen Magnicius tumukumia Yesu Kristo, Jackie Muhambul na Joan Shekigwa au dume na mũndũ gwĩtwo Lea wa Kare gaithĩka rũcinĩ. Anita Gala asante sana ni tũrona ndũmĩrĩri yaku. Ona mũrata witũ Esther Karaja wĩkora mwena wa Ruiru wa Cairo, barikiwa sana. Reverend Chaplain John Jage mwena wa Faith Based Rehabilitation Center, ya mũrathime mũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega, mũgĩthiĩ na mbere na gũteithia ciana ici. John Kehiti kumerogai asante sana. Ona mũrata wako gwĩtwo Lucy Watwa na Shosho Wendo wĩkora wa Magana Teto Nyeri ũgakiuga na ũrathi na mbere na kũruta wĩra mwega wa Ngai, ya rothi na mbere na gũkũhe hinya na gũkũrathima mũrĩ na mũndũ gwĩtwo Afraji Malimali wa Kore Kikope Gilgil wakati mwema Shiro wa Nyeri. Onawe Jerry wa Keno ndũgĩtinde thayo, geithania mũciĩ wa Keno muno makiria na ukimere tunawapenda. Oh yes, watu wote wa Keno harethe maratuthikiria mekure mwena wa Murang'a, mwena wa Naikuru, mwena wa Kirinyaga, Avai, mwena wa Nyandarua, Kiambu, Nyeri, kila mahali. Ngiwa mwero murathima aromwika wega. Arĩa maratuthikiria megari-inĩ magĩũka taũni, megari-inĩ ciao cia andũ kĩũmbe, megari-inĩ cia mũingĩ, marori-inĩ, nduthi igũrũ, Ngai wa mwero murathima na mwĩke wega. Ngeithia Shiro sawa na ukaja kirigiti mwitonjo muno makiria no githini ngotho wa Thereruka. Theki muno ngotho. Reverend Joroge Gwandaro wa People's House of Worship akagiora jira good morning Wakarura. Good morning mwina wa maguru urajira mitambo-ini muno makiria na guithiria aruti aku a wira na landlord ni maina wa maguru. My sister di mitambo-ini please githiria Dr. Murithi wa Kangara Karo wa Kahugura na mugo wa Kajoro. Sawa tako wajoki kule mwena wa Subukia. Thank you muno makiria. Mwalimu Jagoni, good morning. My friend Dr. Kamau Lanet, nimeona wewe urajira hianira pole kuri my brother-in-law Mr. Ben Kimati wa Ahero. Ni kuhero ni baba wao retired teacher Jidraf Kimata wa Mairukeda. Pole sana mathiko kamenyire Thursday. Ngai aromuhe umiriru na Ngai arakorwo agituika thayo kuri andu arĩa othe moritwo ni endwa ao kana matigitwo ni endwa ao. Lucy Watwa na Shosho Wendo, good morning. Kuri mwena wa Facebook tuguthuke 2-3 nigetha tukorwo tukimenya nũ na uyu mwena ucio
no ririkane cikihanda wega thaa 11 na dakika 30 tukwa tukinyitanira na mutungatiri witu wa muthenya wa umuthi nigitha wewe kure mwena wa Facebook tukigwa na watigwo guo Charles Kafukafu Kezia Gitau na mundu gwitu Dolcas Mash negatho muno makiria ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe rushini ruru rwega ruru Kristo wa Ngai akoro agiturokeria rubura mundu gwitu Apostle Samikei rubura tugonisi ndio tukoro tugikirira ruo tugicokerera tukocokera mutungatiri witu Marito ni maingi Maria vavaneto iria onia mokwio kidasi yaku kirima kia moria waheana ndurume Ifurahimu awetire njire ugwitaritwa nisi niwe irairo riakwa niwe bendera yotani wakwa ngoci yakwa cikiwa mwena woria unomotho wena eno kunduga notani wamucenjeria rĩtwa kĩmwĩta Ifurahimu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa ngoci yakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wena eno kunduga notani Ezekiel akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa ngoci yakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wena eno kunduga notani Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũririe nduagi gwĩta Yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa ngoci yakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wena eno kunduga notani hĩndĩ ĩrĩa mbara nene niĩ akĩng'etheire inyangĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana igakorwo nĩ hinya Jehova rohithirĩkĩtie nawe ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa ngoci yakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wena eno kunduga notani ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa ngoci yakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wena eno kunduga notani Asanti sana etego Apostle Samikei wa kanitha wa Empire Family Church of God niwe mutungatiri kanitha-inĩ kũu rĩbũrũ thaka mũno makĩria rĩbũrũ wega ratukinyire wega thaa 11 na dakika 28 yaku isawa yako ĩranjĩra ĩrĩ harĩ nĩ nyanya haha na kenda na dakika 28 thaa 11 nĩ tũrakĩmenya rĩu maya nĩ mathaa marĩa mũthikĩrĩria witũ nake arethagathaga nĩgetha akiumagare kũrĩa makiumagarĩte kũrĩa makinyĩte mawĩra-inĩ kũrĩa nao marĩ barabara-inĩ tha cia rũgendo na kũrĩa arĩa nao
nĩ hĩndĩ marakiumĩra kũrĩa arĩa nao thaa ici maratũthikĩrĩria kwao nĩ kũrĩa mararĩa irio cia hwaĩ-inĩ. Maya mothe tũgagĩcokia ngatho tondũ mothe nĩ ma Ngai. Asante sana, nĩ twakena na mũndũ gwĩtwo etagwo ate mũrata ũyũ witũ etagwo wamuna wa kũra Kĩbũrũ Kĩrĩnyaga aragĩkiuga nĩ eharĩirie nĩgetha akĩigue kiugo gitũ kĩa ithaa rĩrĩ. Ona Benson kuma Kamũkabi, asante sana, akiuga sister yaku etagwo Faith Nyakĩo ageithĩke agĩthiĩ cukuru harĩa Sunset Matara ageithĩkai. Mũndũ gwĩtwo Mama Jemo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri nguhĩ watũtũmĩra wĩ kũraimenti mwena wa Laikipia. Gĩtawa Tarbo ona we Ngai akũrathime na gwĩke wega. JM Menge wakũra mũciĩ wa Mlima Totari Moro nawe ũkĩharĩria kũigua kiugo ũgakiuga kĩrĩkanĩro gĩaku kĩ hakuhĩ nawe. Nĩ ndageithĩka mũno rũcinĩ Reverend Johnson Kamau wa AIPCA ũkĩgeithagia nginya wa Karura na ndungata ya Ngai tũgũkorwo nake. Thank you so much Bishop Godfrey Migwi ukageithio muno na nĩ ndona Councillor Robinson Shege Matara kore Limuru mwarahukite murina thayo Mwangi karibu sana. Dama wa Karwatu karibu sana. James Waderi wa Teto Nyeri karibu sana. Asante sana. Rĩu cihandĩte wega thaa 11 na dakika 30 tũkũmenyithia mathaa tũgĩcokereria ũtungatĩri gũkorwo hamwe na ithuĩ. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtwe mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Oye sare muciĩ watu ginotana atakorwo tukinyitanĩra na mũtungatĩri witũ. Good morning mũtungatĩri. Wakarura. Karibu sana. Asante sana. Geithia Wanjiru twena gũkũ studio. Wanjiru nĩ ndakũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndageithĩka mũno mũtungatĩri mwathani agocwo. Amen. Rĩu geithie mũthikĩrĩria ũmwĩre wĩtagwo atĩa ũtungataga kũ na ũtũnagĩrĩria kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Amen. Ndakugeithia mũno mũthikĩrĩria wa Inoro FM rũcinĩ rwega. Niĩ njĩtagwo Reverend Sue na ndungataga kũrĩa Rwai. Ndirungu amaguta ma Apostle Sammy K. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũkenu tondũ nĩ nawe nĩ na kiugo gĩa kũrũcinĩ rwega. Na ngũkwĩhoya ũikare hau nĩgetha tũtungatwo hamwe nĩ Ngai kiugo kĩrĩa ekĩrĩte mũthenya wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoka kwĩra mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rwega atĩ akũhũthĩra kĩu wĩnakĩo. Atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwega nĩ njũĩ nĩ ũkinyĩte mũthia wa mũtũrĩre we mũthikĩrĩria wakwa. Nĩ ũkinyĩte handũ ũkona ta Ngai ataiguaga, ũkona ta maũndũ marathiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire na ũkambia kũũria Ngai kĩũria. Kiugo gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ gĩkũrĩa Athamaki wa Kerĩ kuma kamũhari ka 4, Athamaki wa Kerĩ chapter 4 kuma kamũhari ka mbere. Karagia ũhoro wa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa ũrĩa wokĩte gũtahwo nĩ ũndũ wa thirĩ ũrĩa warĩ na mũthuri wake. Akuĩte arĩ na thirĩ wa mũndũ na mũndũ ũcio nĩ arokaga o rũcinĩ gũka kũmwĩra nengera nginya hakinya handũ agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũgũkĩnengera thirĩ wakwa nĩ ngũtaha ciana ciaku. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, o rũcinĩ kwĩ mũndũ ũkũrokagĩra na maũndũ agagĩkwĩra nĩkĩ gĩtũmĩte wage kũnjĩkĩra ũũ, nĩkĩ gĩtũmĩte wage kũnjokeria ũndũ ũrĩa wanjĩkĩire na nĩ ndĩraigua ta ngũgwĩka maũndũ marĩa matarĩ mega. Ndoka gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai akũhũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo. Na mũtumia ũcio wa ndigwa rĩrĩa athire kwĩ Elisha amwĩrire atĩrĩrĩ, Elisha, kwĩ mũndũ kana mũnabii Elisha, kwĩ mũndũ ndokagĩrwo rũcinĩ nendaga ndĩmũrĩhe thirĩ warĩ na mũthuri wakwa. Na ũndũ ũrĩa ndĩmatũĩ mũthuri ũcio akuĩte nĩ ũndũ wa thirĩ ũcio. Nĩ thirĩ ũcio wamũhete stress nginya agakua tondũ mũndũ ũcio nĩ amũrokagĩrwo rũcinĩ nginya agĩkua na agĩtigĩra mũtumia wake na thĩna maingĩ. Na atĩrĩrĩ, mũnabii amũririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩnakĩo? Na mũtumia agĩcokia akiuga, ndirĩ kĩndũ tiga o tũmaguta tũnini. Mũnabii akĩmwĩra, tũmaguta tũu nĩtuo ngũhũthĩra. Na atĩrĩrĩ, thiĩ wethe nduramu kana maturamu ũthiĩ wethe maingĩ nĩmo tũgwĩkĩra maguta na gũkuona maguta maingĩ marĩa ũkũrĩha na mũthirĩ, na to kũrĩha thirĩ tu, marĩa megũtigara nĩ ũkamahũthĩra mũtũrĩre-inĩ waku wothe na ciana ciaku. Noguo nĩ gwĩkire. Na ũndũ ũrĩa kiugo kĩake kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ ethire nduramu nyingĩ, agĩetha nduramu nyingĩ, na harĩa ciathirĩire hau noho maguta mathirĩire. Atĩrĩrĩ, we nĩkĩo wĩnakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa? Nĩkĩ kĩu Ngai angĩhũthĩra akũrathime?
no ukorwo ukiona ati toko wina gatuka kanini muno no kona rĩngĩ gatikumia rĩngĩ rũcinĩ mũndũ narara ũkarĩkia gũthiĩ jamu-inĩ ũkendia indo ciaku no kona rĩngĩ itikũgũrwo rĩngĩ no ciage gũkinya mabataro maku kĩu nĩkĩo Ngai akũhũthĩra ndahũthagĩra moko matheri ndahũthagĩra kĩndũ hatarĩ ahũthagĩra kĩndũ harĩ koguo kĩndũ kĩu wĩna kĩo na gĩkenini atĩa kĩu nĩkĩo Ngai akũhũthĩra kĩu nĩkĩo akũhũra maita kĩu nĩkĩo agũtũma maũndũ maku magacĩre na ũngĩkorwo wĩna wĩtĩkio mũnene tondũ kĩndũ kĩu kĩnini nĩkĩo akũhũthĩra na ũkorwo wĩna wĩtĩkio maũndũ maku nĩ mekwagĩra tũkorwo na rĩngĩ he mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ akinyĩte mũthia nginya akinyĩte akeragwo nĩ andũ kana akeragwo nĩ andũ arĩa mena thirĩ wao nĩ tũgũka gũgũtaha nĩ tũgũka kuoya kĩndũ kĩu gĩaku akũhũthĩra kĩndũ kĩu kĩnini kĩu wĩnakĩo na tondũ nĩwe mwene betha na thahabu Hosea 2:8 yugaga atĩrĩrĩ we nĩwe mwene betha na thahabu betha icio na thahabu rĩ nĩwe ũgũkũhe nĩwe ũgũtũma ũhote kũrĩha mathirĩ mau maku we nĩwe ũgũtũma maũndũ maku nĩwe ũgũtũma ũhote kũrĩha nginya school fees koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwĩhoya tu ndũgakorwo ũkĩũria Ngai kĩũria na gũikara ũkĩmwĩraga nĩkĩ gĩtũmĩte wage kũndathima nĩkĩ ng'ani akinyĩte handũ hana niĩ itakinyĩte kĩu kĩnini kĩa kũhũthĩra ndũgaikare hau nyũmba atĩ we wonaga tu ũgũikara hau ũkahoya ũgetanaga na igũrũ no wĩikaraga nyũmba ũguo aca uma nja umagara tumia kumania nawe na umania nawe maũndũ maku nĩ mekwagĩra tondũ mũtumia ũcio angĩagire gũthiĩ kũrĩra mũnabii Elisha angĩagire gũthiĩ kwĩra mũnabii Elisha na tũmaguta tũnini angĩatũrirwo na ona ciana ciake nĩ ingĩatahĩtwo no tondũ nĩ athire akĩmwĩra ndĩ na tũguta tũnini makĩrwo mathiĩ methe maturamu maingĩ na kũu nja moke maiyũrio maguta makĩiyũrĩrio maguta makĩhota kũrĩha thirĩ wao na magĩtũũra mahũthagĩra indo icio ciao ta makanya angĩatahĩtwo ciana makanya angĩatahĩtwo kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo nĩ ũndũ wa thirĩ mũthenya wa ũmũthĩ we ndũgũtahwo nĩ maũndũ moru we ndũkuona maũndũ maritũ tondũ kĩu wĩnakĩo kĩnini nĩkĩo akũhũthĩra akũrathime atũme maũndũ maku magĩrĩre atũme ũhote kũrĩha mbiru ciaku atũme gwĩka maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo agĩka wĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ harĩa ndiramũciathĩrĩire harĩa ya mũico yokire ũguo hau noho maguta mathirĩire harĩa wĩtĩkio waku gũgũkinya nĩho maũndũ maku mekwagĩra koguo rũciũ ũmũthĩ Ngai akũhũthĩra kĩrĩa we wĩnakĩo na ahũthĩre wĩtĩkio waku rĩmwe nĩ twendaga ndungata cia Ngai ihũthĩre wĩtĩkio wao we ũkaga kũhũthĩra wĩtĩkio waku atĩ we ũngĩkorwo ndũrĩ na wĩtĩkio ũrenda ndungata ya Ngai ihũthĩre wĩtĩkio wake maũndũ maku magĩrĩre aca ona wĩtĩkio waku nĩ ũkũhũthĩka maũndũ maku marũgame wega na Ngai ahũthagĩra kĩndũ kĩu kĩnini ndũkaneterere atĩ gũikaraga tu ũguo wetereire tu maũndũ maku mekĩke megwĩkĩka nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu kĩnini wĩnakĩo nake Ngai witũ we mũrathimani nĩ arathimaga na nĩ aheanaga kĩrĩa gĩothe mũndũ arabatara na reke ngwĩre atĩ imagine mũtumia ũcio augire atĩrĩrĩ atĩ ndirĩ kĩndũ tiga tũmaguta tũnini ndirĩ kĩndũ nginya we ndetĩkĩtie nĩ onaga tũcio nĩ tũnini mũno nĩ onaga tũnyamũ tũu nĩ tũnini mũno tũu nĩ tũnini makarigwo ai nĩ atĩ ai gaka tũtũ nĩ tũkũhũthĩka no angĩagire gũtũgwĩka ta makanda angĩateithĩkire koguo hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ũkamwĩraga niĩ rũcinĩ rũrũ kana rĩrĩa ndaumĩra tondũ nĩ andũ aingĩ nĩ mokĩrĩte nĩ mathiĩte mawĩra-inĩ mao kana rĩngĩ kwendwo na maraire mawĩra na rĩngĩ matirĩ marendia ona kĩ kana mũndũ araire tu akĩrĩra akiugaga wui Ngai njĩkĩra ũkĩra rũgama tuuge wĩre Ngai niĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩnakena hũthĩra kĩndũ gĩkĩ araramia kĩndũ gĩkĩ thegeia kĩndũ gĩkĩ gaka nĩ gatuka rĩngĩ ũgakora nĩ kanini na rĩngĩ ũrendire indo irathira mũthenya ũmũthĩ ndũrĩ na stoko ĩra Ngai ira nĩ ũrandathimĩte ona ũmũthĩ ndathima makĩria na ngĩra kĩrĩa gĩothe ndĩrabatara Mwathani kĩu nĩkĩo agũthegeia kĩu nĩkĩo agũtwara hau hangi ũtũre wonaga wega rĩu tũguta tũnini kau kanyamũ kau kanini wĩnakĩo nĩko Ngai akũrathima ndahũthagĩra kĩndũ hatarĩ ahũthagĩra kĩndũ kĩho na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwarĩria Ngai nĩ akoretwo akĩhe mũrigo mũno wa andũ mena mathirĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩona tu andũ nĩ marakorwo magĩkinya mũthia nĩ ũndũ wa gũkinywo nĩ mathirĩ rĩngĩ mũndũ akombire eke maũndũ akaremwo nĩ gwĩkaga ũũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩ njono kana kĩndũ gĩ thoni mũno ta thirĩ nĩ waimbicaga nginya mũndũ ũyũ warĩ na thirĩ arĩ wa thiriti ya nabii ũguo arĩ ndungata ya Ngai mũndũ warĩ wa gũtungatĩra andũ no ta makania angĩaconokire thirĩ nĩ ũtũmaga mũndũ aconoke thirĩ nĩ ũtũmaga mũndũ arigwo akũrora naku thirĩ nĩguo ũngĩconora mũndũ mũnene mũno nginya mũndũ ta president thirĩ nĩguo ũngĩconora nginya mũndũ wĩna maguta no rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna ihoya rĩmwe kũrĩ mũthikĩrĩria wakwa we wĩna thirĩ we ũrarigwo kũrĩha nake we ũrũgamĩte hau ũkarigwo maũndũ nĩ mangĩteire hinya mũno nĩ hũrirwo thimũ nyingĩ nginya ndicihutagia tondũ ndigagwo ngũmera atĩa ndĩna ihoya rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arotũma ũrĩhe Ngai arotũma akũnengere kĩu gĩ gĩake tondũ nĩ atwĩraga Isaia 45 nĩ agũtwĩhokera
indo iria ciĩkũrĩa nduma-inĩ nginya indo icio hithe icio nginya ithuĩ tũtoĩ kũrĩa irĩ arokwĩhokera we wĩna thirĩ we ũraremwo ũgũthiĩ atĩa mbere na mũtũrĩre ona rũciũ no mũndũ ũremetwo nĩ gũũkĩra nginya ũrarigwo tondũ ũgũgĩũkĩra ũthikũ ona ũkũgera kũ tondũ mathirĩ marĩa wĩna mo nĩ maingĩ ũkũrũgamĩra njĩra kũ atĩ kwĩ njĩra nginya ũgũcenjia Ngai arotũma ũrĩhe Ngai arotũma ũrĩhe Ngai arokũhe kĩndũ kĩu ũrabatara Ngai arokũhe mbeca icio ũrabatara na mũthenya wa ũmũthĩ no ũkũina uge atĩ Ngai nĩekaga tondũ nĩekaga na nĩekĩire mũtumia ũcio wa mũnabii ciana ciake itiatahirwo arĩhire thirĩ na tondũ okĩte kũrĩra mũnabii arĩhe thirĩ thirĩ arĩhire thirĩ na agĩtũra ahũthĩraga mbeca icio ciake Amen. Tugateri. Amen. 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 Hello. Nĩ tũrakwamũkĩra wega ta wega tũkĩrĩkĩra. Amen. Amen. Ndĩna ihoya tũkũrĩ mũthikĩrĩria Ngai aromeka wega na marathime na kĩrĩa marabatara. Amen. Kĩnini nĩ Amen. Nĩ ũratũona katinuka mũtungatĩri ũngĩrũgama handũ hamwe nĩgetha twĩre kũrĩa wonekaga tũkĩrĩkĩrĩria. Wakarura witũ nyonekaga kũrĩa Rwai. Nĩ ũranjigua rĩu? Nĩ ndĩrakũigua. Nyonekaga kũrĩa Rwai. Kanitha witũ wĩtagwo Empire Family of God Church. And it's also a prayer center. Kũndũ kũo tũtungataga Ngai. Thĩinĩ wa roho na nĩ ndakĩmanyita ũgeni no moke service citũ ciothe tũkoragwo na service Tuesday ũmũthĩ tũkoragwo na service Thursday na Sunday. Nayo namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 164 191 0728 164 191. Yes. Thank you muno Ngai akũrathime na ũtinde thayũ. Amen. Na Ngai akũrathime. Asante sana. Thank you so much Pastor Sue, Reverend Sue. Akiugithaka muno makĩria atĩ andũ aingĩ mendaga kũhũthĩra wĩtĩkio wa tungatĩri. Ero tũigwe ratha. Kristo ero tũigwe ratha. Maki wanda mathia ũrĩa werirwo nĩ ũgoka kĩoneki-inĩ kĩa Johana kũna rĩu nĩ mũkinyu gĩthama-inĩ gĩa Patimo Johana nĩonirio wega thĩinĩ wa roho akĩonio ũrĩa gũkarigĩrĩria erirwo andĩke ũhoro ũcio tondũ nĩ ũgakinyanĩra ndarora na maithongo na ũndũ ũcio rĩu nĩ mũkinyu ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio nyamwĩyo nĩ gathana thĩ menithia andũ ũhoro wama ĩkonia ngoro cia andũ aingĩ nĩgetha ikane mwathani rutani mũru andũ mahoe mĩhianano amwe mahoyage arĩa angĩ namwe mahoyage arĩa kuo mũkaiguaga mohoro makuma kũndũ na kũndũ amwe makĩta Jesũ namwe makĩta Ngai ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio. Andũ agima na ciana itĩo ithire andũ othe mahane ta maigananire mwana karuma mũciari akaruma mwana kĩrumi gĩkĩihũre thĩ naguo mũthiro woneke andũ makoraganaga mũndũ na mũrũ wa nyina mũciari akoraga mwana akoraga mũciari ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama
menya mutiga thanganie murumie witikio wanyu kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamu ngoro ciao nĩ karũra biũ na gũkĩra nyongo nĩ makarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sodomu mĩyama mĩthemba yothe arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anjataguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtiga thanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio matika uheana makaheana gohoro rĩa andũ makendaga kũigua hekaru ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩũkũgũra na wenderio kĩrathimo ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtiga thanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtiga thanganie asante menya mũtiga thanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu uguo nĩguo roho ekuga na ekuga kũrĩ andũ arĩa athingu rĩu citigarĩtie oro ndagĩka 15 tu cikorwo cikĩhanda wega thinacara cia rũcinĩ ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM. Thank you so much, asante sana. Mthenya wa umuthi nitwarĩrio na njĩra ndaya mũno Wanjiru. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtuĩka wega na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima kiugo kĩa mũtungatĩri kĩrĩa kĩahutia mũno makĩria na ndaigua ũguo nĩguo twĩkaga maita maingĩ atĩ maita maingĩ nĩ tũhũthagĩra wĩtĩkio wa tungatĩri ona nĩ njũĩ kwĩna andũ makwandĩkagĩra magakũra cirũrĩ kĩhoera tu makorwo mahocetie wĩtĩkio wao kũrĩ we Ngai witũ ro tũiguĩra tha atĩ rĩrĩa twathiĩ kũmũmathia tũkamwĩhokaga na roho. Amen, amen, amen. Nĩ twaheirwo o mũndũ rũtha rwa kwaragĩria Ngai na kũmwĩraga mabataro maitũ. Thank you so much na nĩ twakĩgeithĩka mũno ngeithiria ciragĩtũkinyĩra gĩthaa gĩkĩ kũrĩa rĩu thinacara yatigario ndagĩka 14 mũthikĩrĩria witũ nĩ tũracokia ngatho ngwatanĩro yaku hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩrĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ ona ndũmĩrĩri yaku no ĩkoragwo ĩrĩ kĩrathimo na ũndũ ũcio tũtiwoyaga ũguo aca nĩ tũmenyaga nĩ ũrata na ũrata ũyũ Ngai arothiĩ na mbere na kũrathima. Tarĩu Njamba wa Makutano nĩ twakuona Thererũka Tuesday, nĩ twakuona MC Chap wa Kagumo Kĩrĩnyaga, nĩ twakuona mũndũ ũgwĩtwo Mũcibi wa Gathambi, asante sana. Nĩ tuoneka mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Mwarimũ Jagon wa kuma kũrĩa Kagira Kandara, Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu wa Bushana Primary and Junior School kũrĩa Gatondo North. Thank you mũno Pastor Gatifa, God bless you. Asante sana, Ngai agwĩke wega. Mũndũ ũgwĩtwo
ndungata ya Ngai Bishop Wandere ũndũ ũmwe na kũrĩa kanitha wa AIPC Kiambu Diocese. Barikiweni sana sana sana. Mũtongoretio nĩ Bishop Peterson Jega rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩa mũciĩ wa Mwiki. Nĩtwakuona Maina wa Magũro ona Emmanuel Wainaina wa Karatina University. God bless you, God bless you. Mũrĩgo to mzee Mwangi Njogore nĩ akoragwo mũthikĩrĩria witũ woma, na kĩndũ kĩmwe ndĩmwendeire nĩ atĩ we ndandĩkaga mĩtambo-inĩ atarĩ mĩtambo-inĩ. Ndona anyandĩkĩra atĩ niĩ ndigũikara ngũhũthĩra kĩrĩa ndĩ nakĩo. Ngai akũrathime mũno makĩria. Patrick Makanika, salimika sana. Kariuki Mushipi wa Gathambi, salimika. Mwalimu Jagoni, MC Chapo, Jaba Makutano, Maiko Jogu, Penuel Wainaina. Ashiothe Sister Jamuma, salimikeni sana. Na mũndũ gwĩtwo Rachel Jega, Ngai wa mwaro mũrathima aramwĩka wega. Nĩ tondũ wa andũ arĩa aingĩ arĩa matũthikagĩrĩria kanitha wa Gathoreki. Tingĩmũtiga ũguo ciana citũ. Tukimalizia Asante sana, uninyunyizie maji Kongoya Catholic reburutha kamuna muno makiria. Achino wajiraga ni wathi ya Catholic ndaigire uru. Nethia Catholic nethia kanitha itagwo Kimunye Catholic Church. Ino nayo ni uru naru ni rwariri ni rwa kuria toko diocese ya Nyahururu. Umuthire kiguire selection moto. Thank you.
Thank you so much. Asante sana. Shemetagwo Catholic Diocese of Nyahururu. Ekigi guthukira nakio. Wajiru ni wenye boshe SDA. Ruriku. Mustricia githweri. Cia githweri. Ukuna muthabato mu SDA akimenya nyimbo cia Katholiki ndumenya nyimbo cia Katholiki ni njega muno makiria. Na nigatha kuria thikiriria aitu adini ciothe Ngai ni umwe. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na maũtugi na maũtana na areke ũkiumagara wega wake kume thutha maũndũ marĩa mothe ũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ ũgacĩre agũtindie na gĩkeno gĩake thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Amen. Thaa maitũ ndĩrona makunderete rĩu ciarĩte wega thaa 11:54 na nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩigua kiugo kĩrĩa tũharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ ni patron witũ o muthenya ni atuharagiriria kiugo kio kia bata muno makiria kio gitari uria kigituika ni gigutaririka atio muthenya mundu ni agukira na agatuhariria kiugo koguo patron Dr. Murithi wa Kang'ara HSUGW ewa mwa kurathimage muno makiria wina kiugo gitu muthenya wa muthi wajiro tuthomere thini wa Macakaya 4 muhari wa 9 muthenya wa umuthi Macakaya ni 4 muhari wa 9 kiugo gigi kauga atiriri ati andu aria moragirwo bara-ini mari na munyaka gukira aria marakua ni ng'aragu tondu marathiririka o kahora